nowe wiki monene waita ndakũbararia na ndakũgoca. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ kĩhoti, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene na Ngai wakwa nĩ Ngai. Appreciate praise team yo ya Githũngũ nĩ ũndũ wa gũtũtongoria wega. Ngai aromũrathima ona aromwĩka wega. Nĩ ndamũnyita ũgeni rĩu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mũigue twĩ handũ harĩa hagĩrĩire na Jesu egũkũ akĩenda gũtũrathima. Geithia ũcio mũrigainie nake ũguo high five. Ũmwĩre Jesu egũkũ na nĩ egũkũrathima. Ĩni tondũ harĩa hothe athiaga ekaga maũndũ mega. Jesu ekaga maũndũ mothe mega. Harĩa hothe Jesu athiaga nĩekaga we. Harĩa hothe Jesu athiaga nĩekaga. Na tondũ nĩokĩte gũkũ ũmũthĩ ũkorwo wĩ expectant atĩ nĩ ũgwĩkwo wega nĩ Mwathani. Praise the Lord. Ta njĩrĩra ũcio nĩ ũgwĩkwo wega nĩ Ngai. Ngai nĩ egũgwĩka wega. Ũmũthĩ nĩ ibada ya mbere ya mweri ũyũ wa May. Na nĩ ibada ya gĩathĩ na kwoguo mabuku-inĩ maitũ ma thara tũthiĩ thĩinĩ wa ibada ya gĩathĩ na no twĩkĩrĩrwo yo screen-inĩ nĩgetha tũhote gũtwarana. Item number 2. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Thĩ nĩ ya Jehova ona kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Reke igũrũ gũkenwo na kuo thĩ kũrũhio. Ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Jehova. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Rekei tũikare thĩ twĩnyihĩtie nĩgetha tũhoe. Na tũkũhoya na ihoya rĩu rĩa item number 3, rĩu ihoya rĩu rĩa mbere na tũkũhoya tũnyitanĩre ithuothe twĩ hamwe. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we. Namo merirĩria maitũ mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma itho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho Mũtheru waku thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũririkanio maathani ma Ngai. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩ gũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgatuĩka igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai, nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Tathikĩrĩriai maathani ma Ngai na mũmekĩre ngoro-inĩ cianyu. Niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri ume nyũmba ya ũkombo. Ndũkanagĩe na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Amen.
Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhiano wa kĩndũ o gĩothe gĩkũrĩa igũrũ kana gĩgũkũ thĩ kana kĩmaĩ-inĩ marĩa me ũgũrũ wa thĩ. Ndukanaciinamĩrĩre kana ũcihoe ona kana ũciinamĩrĩre. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai waku na igũrũ nĩũndũ Jehova Ngai ndakaga gũtua mũndũ mwĩhia ũrĩa ũgwetete. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Tĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũhetwo nĩ Ngai. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanoragane. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanatharanie. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanaiye. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo. Amen. Mwathani tuiguire tha na utuhe wega waku tuhote kuigua rĩathani rĩrĩ. Ndukanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndukanacumĩkĩre mũthuri kana mũtumia wa mũndũ ũngĩ, kana ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndigiri yake kana ndegwa yake, kana o kĩndũ o gĩothe kĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Amen. Mwathani tuiguire tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twakũhoya. Rekei tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgoce Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe, ũrogocagwo mĩciĩ-inĩ itũ, ũrogocagwo na kanitha-inĩ, ũrogocagwo gũkũ gwitũ Kenya, ũrogocagwo Afrika guothe, ũrogocagwo thĩ yothe, ũrogocagwo na kũu igũrũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe witũ, kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai Mũriũ, kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru, hĩndĩ ciothe othe atatũ no ũmwe. Haleluya. Amen. Mahoya hoyaga Harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũgani gwetereire. Ihoya rĩa mũthenya tũkũrĩana thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 466, page 466, mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 466. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatano hĩndĩ ya kũriũka. Nĩ ngũhoya Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesũ Kristo, ũcio warathĩtwo ũhoro wake o matukũ-inĩ ma tene, na we mwene gũciarwo gwake kĩroko kĩerũ kĩa ũhonokio kũrĩ arĩa othe mangĩmwĩtĩkia. Tũhotithie tũtuĩke aira ake ehokeku tũrĩ thĩ ĩno, na nĩ tondũ wa hinya wake tũheane ndũmĩrĩri yake o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wake, ũcio watoririe gĩkuũ na rĩu atũũraga nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu nginya tene na tene. Amen. Reke tũheo rwĩmbo nĩgetha tũine tũkĩharĩria gũthomerwo mathomo. Rwĩmbo nĩ thirĩ wakwa wa mehia 453. 453 thirĩ wakwa wa mehia. Thirĩ wakwa wa mehia, Jesũ nĩateire auma tharaba-inĩ, akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia
Tuikare thĩ tũthome ithomo. Ithomo ritũ tũkũrĩona thĩinĩ wa buku ya Kĩambĩrĩria mũrango wa 2 kwambĩrĩria mũhari wa 4 nginya wa 15. Nĩ page namba 6. Genesis chapter 2 from verse 4 to 15. Kĩu nĩkĩo kĩhumo gĩa thĩ na igũrũ gĩa thĩ rĩrĩa ciatũmirwo igie kuo o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ yakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka kana gũkamera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ. Amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoirĩirie thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No rĩrĩ, nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ gĩkaihũgagia thĩ igũrũ o harĩa yakinya. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo ya marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, Jehova Ngai agĩcoka agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Eden, na akĩhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo na ũrĩa mwega wa kuma irio, naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, ona mũtĩ wa kũmenyithania wega ona ũũru. Na kwarĩ rũĩ rwoimĩte kũu Eden rwa kunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ, na ruo rwoima hau rũkagayũkana rũgatuĩka rũĩ mĩmero ĩna. Na rĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicagĩria bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu, nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu nĩ kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo bedona na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigitho. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na ruo nĩruo rwarigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩtwa rĩa rũĩ rwa gatatũ nĩ Hidekela,
naruo nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri, na rũĩ rwa Kanaarĩ nĩ Farati. Nake Jehova agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Eden, aũrutage wĩra na aũikaragie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Kwaya ukai mugoce Mwathani nigetha ciana nacio ikorwo ikĩharĩrĩria nigetha ciuge marebeta yao. Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, Jesu nyongerera wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio. Rĩrĩa ngũtungata wĩtĩkio, rĩrĩa ngũtungata wĩtĩkio, rĩrĩa ngũtungata wĩtĩkio, nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio, Jesũ nyongerera wĩtĩkio.
Mwathani agocwo. Ciana icio itanoka rĩ, rekei tũthome ithomo rĩngĩ rĩa kuma atũmwo. Atũmwo 3 kwambĩrĩria hau 1. Acts chapter 3 twanjie hau 1. Na rĩrĩ, thaa ya kũhoya yakinya nĩyo thaa 9 rĩ, Petero na Jehova na magĩkorwo makĩambata matonye hekarũ. Na rĩrĩ, mũndũ wathuaga kuma waciarwo nĩ akuagwo o mũthenya kaigwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩa gĩthaka, nĩgetha hoyage thendi kũrĩ andũ arĩa matonyaga hekarũ. Nake akĩona Petero na Johana matuĩte gũtonya hekarũ, akĩmahoya thendi. Nake Petero marĩ hamwe na Johana makĩmũkũrĩra maitho makĩmwĩra atĩrĩ, ta tũrore. Nake agĩtĩkĩra kũmarora, erĩgĩrĩire atĩ nĩ ekũheo kĩndũ. Nake Petero akĩmwĩra atĩrĩ, betha na thahabu rĩ, hatirĩ ndĩ nacio, ĩndĩ kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩkĩo ngũkũhe. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi wĩtware. Akĩmũgwata guoko kwa ũrĩo akĩmũkĩria, na kahindo kau makinya ona thũng'wa cia magũrũ make ikĩgĩa na hinya. Nake akĩguthũka, akĩrũgama, akĩambĩrĩria gwĩtwara, agĩtonya hekarũ hamwe nao etwarĩte, akĩrũgarũgaga na akĩgathaga Ngai. Nao andũ othe makĩmuona agĩtwara na akĩgathaga Ngai, na makĩmenya atĩ nĩwe ũrĩa waikaraga kĩhingo-inĩ kĩu gĩthaka kĩa hekarũ akĩhoyaga thendi. Makĩgegeara mamakĩte nĩ ũndũ wa ũguo mũndũ ũcio ekĩirwo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ciana iko warira. Twana toto mwendete mũkũri, nĩ inyuĩ mwĩ manage make, magathera ta njata o ta yake warie, noguo magathakara manage make. Rĩrĩa Jesũ agacoka agere manage, na manage nĩmo andũ arĩa anakũra. As fresh as ever, it's us, the SCK St. John's Angels, ready with a poem, Sira wa Wasira, yani kesi ya Washira. Situende geithĩkai ciarera-inĩ, ũmũthĩ twaria matheri, ona itambĩtie kũrĩa gatheri, wenda nũnjĩte gaceri, ũrĩa waragia maheni matheri, no ngũrũgamia kĩhoto gĩtheri. Mũthikĩrĩria, ndona wandora wakenga, we ũrĩa atĩrĩ, tũirĩtu tũtũ nĩ taku, tũracina acirika maitho, no angĩkorwo nĩ a Wasira me haha, mũngĩrahehanĩrĩra mũkĩũranagia, ĩihĩ ici nĩ ciaku, cihana homo habĩrĩci, nĩ ithuĩ nĩ iratũboa, nĩkĩo ũmũthĩ ndĩna wĩra, wĩra wa gũciracira, cira wa Wasira. Wasira nĩ kamwana gaitũ, twaciarirwo twĩ mahatha-inĩ maitũ, tũkĩrerwo hamwe kũu gwitũ, niĩ nĩ ndagũrĩirwo tũratũ, tũgũrũ twakwa tũtikagie mĩatũka, no Wasira akĩrwo kĩhĩ gĩtithecagwo nĩ mĩigua, ona gĩathecwo Ngai kĩraga mĩigua sorry, nĩkĩo ũmũthĩ ndĩna wĩra, wĩra wa gũciracira, cira wa Wasira. You
baba atenego ekere kuma ewanu ginya fae nonyi ka uniform gakwa ndagoragero kero o mwaka ginya tore atonini modo atagwetaga mbere yandu ndari na twamaragi fu mothe no wasira akero kehene survivor ate agekero agambio shwa nekio omothe ndina wira wa gũcira cira wa cira twakinya nĩ kũhingũra cukuru kaba mami akome gĩtatĩ-inĩ ndikagecia maguta na blow dry no wacira aikagio mĩrĩ manjomo akagũre ndawa ya magego tu thabuni na maguta ndarabatara nayo tishu akagere Taifa Leo kwa iguka ebangage nayo nekio ũmũthĩ ndĩna wĩra wa gũcira cira wa cira ona thaisi cukuru ciĩhinge ingĩkinya thinacara buroti ngoraga mami na mũkwa na kĩbaba na kĩgũtha ciũria mĩrongo uma nau kũ ha nĩkĩ gwĩka atĩa no wacira aigĩraga 3.5 ndarĩ mũrĩa kana mũreri atĩ nĩ form 2 nĩ mũndũrũme nake mũndũrũme agakundio mbakĩ mũndũrũme agakundio manga mũndũrũme agacamakane nekio ũmũthĩ ndĩna wĩra wa gũcira cira wa cira andũ aitũ nĩkĩ gĩatũma tũtiganĩre mwana wa kahĩĩ atĩ gũgĩkia na gũgĩtuka rwĩmbo no mwana wa kairĩtu cukuru mwana wa kairĩtu kanitha mwana wa kairĩtu ateti mwana wa kairĩtu yenda mũno ĩkũraga rwĩra nake wacira nĩecirio cira wake ũthikĩrĩrio nĩguo mwana wa kahĩĩ ota wa kairĩtu athikĩrĩrio si tumemaliza si twende kwa nini kesho Oi, appreciate this please. Nĩmatũririkania moritũ ma mwana wa kahĩĩ manjagia rĩo harĩa thĩ na kwoguo twĩna wĩra wa kũruta na nĩgetha mwana ũcio wa kahĩĩ akinyĩre mwana wa kairĩtu tũrũgame tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa Nikea page 161 nĩtĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ ekaga na iria itonekaga na ngetĩkia mũrũ wa Ngai ũrĩa wacerwo nĩwe wa mũmwe wacerwo nĩ ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa wacerwo na ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na wa ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩnyarirwo agĩthikwo mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa ithe witũ nake nĩagacoka na ũnene acithĩra memuona arĩa makuĩte naguo thamaki wake ndũgathira na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ mũriũ na ũrĩa hamwe na ithe witũ na mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wa thĩ yothe na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia ningĩ njĩtĩria kũriũka kwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka amen. Rekei tũrore Atiku 19 tũrũgamĩte oro ũguo mabishofu na atongoria othe a kanitha marogĩa na ũũgĩ
na maragie na mugambo umwe. Amen. Mwathani tuigwire tha. Atongoria bũrũri witũ marotuĩka gwathanaga na ũthingu. Amen. Mwathani tuigwire tha. Kĩhoto kĩrotuĩka nĩ kĩongo itũ na ũgitĩri witũ. Amen. Mwathani tuigwire tha. Bũrũri witũ ũrogĩa na thayũ nao andũ marathimwo. Amen. Mwathani tuigwire tha. Ndũũru cia mbũri na cia ng'ombe iroingĩha, ona thamaki cingĩhe maria-inĩ maitũ na njũĩ-inĩ. Amen. Mwathani tuigwire tha. Mĩgũnda itũ ĩrogĩa na ũnoru na magetha maingĩhe. Amen. Mwathani tuigwire tha. Mawĩra maitũ ma wonjoria namo mathereme. Amen. Mwathani tuigwire tha. Ithuĩ hamwe na thũ citũ tũrotuĩka a gũcaragia thayũ. Amen. Mwathani tuigwire tha. Wendo wa Ngai Ithe witũ ũrohutia arĩa mena ihoru na makwĩrĩirwo na arĩa othe marathĩnĩka. Amen. Mwathani tuigwire tha. Mwathani aroingata mogwati mothe mehere njĩra-inĩ citũ. Haleluya. Mwathani mũigua tha e hamwe na ithuĩ. Mahinda maya namo nĩ tũgũka to worship nĩgetha tũcoke to praise. Meko Nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, nĩngwenda kũrathimwo nĩwe, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda kuongererwo hinya, nĩngwenda kuongererwo hinya, nĩngwenda kuongererwo hinya, ngoro yakwa ĩkene, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda kũhonio nĩwe, nĩngwenda kũhonio nĩwe, nĩngwenda kũhonio nĩwe, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, nĩngwenda kwaranĩria nawe, ngoro yakwa ĩkene, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ, tũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, nĩngwenda gũtongorio nĩwe, ngoro yakwa ĩkene, Jesũ tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ tũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene, tũgĩũke Jesũ tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ tũgĩũke, tũgĩũke Jesũ tũgĩũke, ngoro yakwa ĩkene, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, marathimagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene niwe woigire nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo
matoragia arĩa mahoyaga, nĩ matoragia arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩwe wongire. Haleluya, Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya, na Jesũ mwene nĩwe wongire. Nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, nĩmaheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene nĩwe woigire. Haleluya, Jesũ, haleluya, haleluya, Jesũ, haleluya. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai kĩhoti wa maũndũ mothe, na nĩkĩo Mwathani tũratĩĩa rĩĩtwa rĩaku. Oya kamweke gaka ũthiĩ mbere ya Ngai ũmũthathaiye, ũmwĩre nĩagereire nĩ ũndũ wa mawĩko make, ũmwĩre nĩagereire nĩ ũndũ wa ciĩranĩro ciake, ũmwĩre nĩagereire nĩ ũndũ wa irathimo ciake, ũmwĩre nĩagereire nĩ ũndũ wa wĩhokeku wake, tondũ tiga nĩ tha cia Ngai tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ rũciinĩ rũrũ, tiga nĩ ciĩranĩro ciake tũtingĩrĩ o tũrĩ rũciinĩ rũrũ, na koguo twĩna gĩtũmi gĩa kwambararia Ngai, twĩna gĩtũmi gĩa kũmũthathaiya, twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩra nĩwe Ngai witũ, twĩna gĩtũmi gĩa kũmwĩhoka, twĩna gĩtũmi gĩa kũmũmenyithia mabataro maitũ, nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai ugaga na gwĩka. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai, nĩ twagũtĩĩa na twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai mũthamaki mwene hinya wothe, ti itherũ arĩa makũhoyaga nĩ ũmaheaga. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ mũthĩnjĩri wa Isiraeli nĩ tũkwendaga gũgũtĩĩa ona kwambararia rĩĩtwa rĩaku Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ ti itherũ nĩ ũtũtiirĩire gĩthithi gĩaku gĩa tha Ngai. Thank you Mwathani, nĩ tondũ riũa rĩa wega waku nĩ rĩarĩire o ũmwe witũ Ngai. Mwathani mwega, twĩna ũira mũiganu atĩ wee wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Baba. Thank you Jehovah Father, because of your faithfulness this morning. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa gũtũrehe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ tũkwĩhĩirie Ngai, twahoya nĩ tondũ wa tha ciaku ĩtĩkĩre gũtũtheria, na thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa mehia maitũ Ngai. Thank you Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũgũtũkirĩra mehia macio maitũ Ngai, twenyihia mũno mũthamaki wa gũtũũra. Thank you Mwathani, nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie Ngai. Indeed my Father, nĩ ũkoretwo ũrĩ Ebeneza. Thank you nĩ tondũ wee nĩwe hinya witũ Ngai. Thank you Baba mwega, nĩ tondũ wee nĩwe rĩũrĩro ritũ Baba. Mahinda maingĩ nĩ tũkoragwo tũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũgerera maũndũ maritũ Ngai, no nĩ tondũ wee wĩ Ngai nĩ ũtwĩkaga maũndũ mega Ngai. Thank you Jehova Ngai, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene Ngai. Nĩ wega Ngai, ibuku rĩaku rĩtwĩraga atĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ inene, na atĩ hau nĩho atheru moragĩra Jehova Ngai, makagwata kũgitĩrwo nĩwe Ngai. Rĩĩtwa rĩu rĩaku inene rĩo twarongoria rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Mũthĩnjĩri wa Isiraeli nĩwe tweta thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, na nĩgetha ũnyamarũre ngoro yothe gĩikaro gĩkĩ Mwathi wakwa, nĩgetha Ngai wakwa ũcemanie na ithuĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũragerera Mwathani, na nĩgetha Ngai wakwa wone ngatho iria twĩ nacio nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega. Nĩ thank you nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie riũa rĩa wega waku Ngai. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwĩhokeku Ngai.
Papa mwega, andũ aya kumokĩte thĩinĩ wa kanitha waku Ngai, matanyĩte atĩ nĩ ũkũmarathima na nĩ ũkũmekĩra maũndũ ma ũtugi Ngai. Twahoya ithuothe Mwathani ũtuoe moko-inĩ maku na nĩgetha ũcemanie na ithuĩ Mwathani. Arĩa marwarĩte twamahoera wega waku wa igũrũ Ngai. Ona arĩa tũnyitanagĩra nao Jehova na matinoka nĩ tondũ wa kũrwara Ngai. Makinyĩrie wega waku Ngai. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũkũmaiga no mũndũ rita rĩake Baba. Cera mathibitarĩ-inĩ Mwathani ũhutie andũ aku nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Ngai. Cera njera ciothe Mwathani ũhutie arĩa manyitĩtwo mũthĩnjĩri wa Isiraeli. Nĩ kũrĩ Ngai wakwa angĩ magĩte makaumwo kĩhoto kĩao Ngai. Twamaririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na tondũ Ngai wakwa nĩ wonaga hitho-inĩ Mwathani, ũrwetĩkĩra kũmanyamarũra Ngai. Na arĩa mahunyitĩtwo nĩ tondũ wa kĩhoto Ngai, ĩtĩkĩra kũmagarũra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thank you nĩ tondũ ithuothe tũrĩ ciũmbe ciaku Ngai. Tũrathime Ngai no maririkane ũgĩtũrathima nĩ tondũ nĩ ũtwendete ithuothe. Twakĩririkana kanitha waku mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, ũrĩa ũragũrire na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo ya goro mũno Ngai. Makĩria ũririkane ũyũ witũ wa Anglican Mwathani, tũtongoretio nĩ Bishop witũ mũthĩnjĩri wa Isiraeli. Thank you nĩ tondũ wa Bishop witũ mũthamaki Right Reverend Charles Mushene Mwathani, onake twamũneana moko-inĩ maku. Ũmũrathime no mwĩke wega hamwe na family yake. Thank you nĩ tondũ wa atungatĩri othe kũkũ diocese ya Mount Kenya South. Makĩria ũririkane mũtungatĩri witũ mwĩke wega Ngai hamwe na family yake Jehova. Ũroiyũria ngoro yake na gĩkeno Mwathani mwega. Ũromũrathima na irathimo ciaku Ngai iria itoimagwo thutha nĩ kĩeha Mwathani. Na nĩgetha rĩrĩa akenete agatũtungata mũthamaki na ithuĩ tũkegwatĩra kĩrathimo gĩaku Ngai. Gĩtũririkane ithuothe nĩ twagũthaitha Ngai. Athuri a kanitha ũyũ Jehova Ngai, ũrorũgama nao nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thank you nĩ tondũ wa atongoria othe ikundi ciothe cia kanitha ũyũ Ngai, iria itũmaga kanitha ũyũ wĩtĩke kanitha mũthamaki. Ũromacerera mũndũ rita rĩake Ngai. Ũromaiyũria wega waku wa igũrũ nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Ngai. Nĩ thank you nĩ tondũ wa Christian othe Ngai. Tuĩka wa gũcemania nao Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we nĩwe twetereire Ngai. We are expectant Jehovah Father that you are going to change our lives today, my Lord. Gĩtũhingĩrie merirĩria ma ngoro citũ Ngai, twagũthaitha twĩnyihĩtie mũno. Thank you nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Thank you nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kuo Ngai. Nĩ wega na rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ maku Ngai. Twakeneana bũrũri witũ moko-inĩ maku na nĩgetha ũrathime na nĩgetha ũtũre ũhumbĩrĩte na itu rĩa wega waku Ngai. Mwathani mwega, ũtũhe thayũ, uhe atongoria itu thayo gatagata-inĩ kao Ngai, na nigetha makaragia na rwario rumwe Jehova Ngai, na nigetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Gĩtũrathime no twĩke wega Ngai, makĩria mũthamaki mahinda marĩa tũgũkorwo twĩ nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Twahoya kĩrathimo gĩaku na wega waku ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ, nĩ tondũ twahoya nĩ twĩtĩkĩtie nĩ watũigua wega-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo. Twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Kei tũhũrĩre Jesu rũhĩ, coke tũrũgame tũgoce Mwathani nĩ tondũ nĩ atũhete hinya wa mwĩrĩ, na koguo nĩ wega tũmwambararie. Nĩ ngwaria ũhoro wa wendo, wendo ũrĩa ũnyendetwo nĩ Jesu, ũtarĩ mũrugũria nĩ mũndũ, nĩ wendo wa magegania mĩkono yakwa, ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua ĩgĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Gũtirĩ ũtendete kwendwo, onawe nĩ wendete kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, wendo wĩ cama kwĩyũkia. Ngoro yakwa nĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma, ngoro yakwa ĩkaigua ĩgĩkaigua wega, nĩ tondũ wa Mũhonokia. Wendo gũtũma mũndũ akue,
damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nikitwa hukumuni, roho mimi na amani. Nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Shera shera gai shero toradime, shero toradime, shera shera gai shero toradime, shero toradime, shera kanidine shero toradime, shero toradime, shera meshito shero toradime, shero toradime, shera shana shito shero shiradime, gai shero toradime, shera shera gai shero toradime, shero toradime, shera kanidine shero toradime, shero toradime, shera shera gai shero toradime, shero toradime. Gosha imodani woteru, utumetairia iliku. Roge daragete rodhia, leru twabate na mwerewa. Rogo sai, gai wito gosai. Gosai imodani woteru namo, madena magete godira. Abate na mwerewa, kiri na kiri shohono kio. Shikairagete ilekea unene, shetereire tumebane. Ya mwiri twabate na mwerewa. Roho gosai, gai wito gosai. Gosai mwadhani watheru namo, madena magete godira. Twabate na mwerewa, koikadage na konote. Kore verende wa mwathani, kore vena kanage, aderure tware Ngai norigo. Samo gosai, gai wito gosai. Gosai mwadhani watheru namo, madena magete godi. Atheru twabate na mwiri wa roho. Tuhurire turuhe. Niwagereire gwetigirwo, niwagereire kwenyihirio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo, tondũ we wĩ Jehova ndũire. Nĩngĩraga Ngai ta maithori, ndarora honokio wa Ngai. Ajarĩire mĩthembo na thũ, na no nĩũĩ atũũra
muoyo. Acio angĩ no maikare thĩ. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, we wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũtacenjagia, na irathimo ciaku Mwathani na ũtugi waku nĩ wa tene na tene, na nĩkĩo Mwathani ndungata ici ciaku nĩ ũmarathimĩte ona nĩ ũmekĩte wega Ngai, na nĩ mokĩte haha ũmũthĩ makĩenda gũkwĩra nĩ thank you nĩ ũndũ wa ũrĩa ũmarathimĩte, na ngatho ciao maracicokia na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Mwathani wathanĩte ũhoro-inĩ waku mwega mũtheru, atĩ indo iria watũhe nĩ kũrĩ gĩcunjĩ gĩaku na gitũ, na gĩaku Mwathani kĩo marehete, twahoya ciamũkĩre no irathime, na ningĩ Ngai ona kũrĩ angĩ marutĩte gatagatĩ-inĩ ka wiki, ona angĩ marĩ o gũkũ Ngai marutĩte thĩinĩ wa paybill. Ithe witũ wa igũrũ, we wonaga nginya ngoro thĩinĩ, twamambararia kũrĩ we nĩgetha Mwathani ũmarathimage na irathimo ciaku cia igũrũ, ũtugi waku naguo ũmakinyagĩrie o mũthenya ona ithaa kwa ithaa, rĩrĩa rĩothe Mwathani makũhoya ũkamaiguaga na ũkametĩka na ũkamahingĩria, ũmakinyanagĩrie mabataro mao Ngai, ningĩ ona kũmagitĩra kumanagia na mĩbango ũrĩa mũru Saitani ũrĩa ũkaga kũhurunja irathimo iria ũtũhete, nĩ twamũkũma na aya twauga Mwathani nĩ agitĩre nĩwe, nĩgetha ithe witũ wa igũrũ matũre makũgocithagia na magũtĩithagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Ngai mũrathime. Kwĩna andũ mena birthday ciao. Kwĩna andũ mena birthday mekwendaga gũ-celebrate their birthdays today, kana kwĩra Ngai thengio, kana birthday ĩrarĩ wiki ĩyo ĩrathirire. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christians, happy birthday to you. May you live many more, may you live many more. Happy anniversary dear Christians, happy anniversary to you. Na ndungata ici mena mĩaka 36 in their marriage, nĩ ngakinyia icio Mwathani. Praise the Lord. He angĩ marenda kwĩra Ngai thengio hamwe nao. Thank you. Gĩturie. Jehova Ngai ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe ũrathimaga andũ na mĩaka, na ndungata ici ciaku Ngai nĩ wamarathimire ũkĩmarehe hamwe thĩinĩ wa kĩhiko, na nĩ ũmatũirie Jehova Ngai na ũmongagĩrĩra o mwaka ũkamongerera, rĩu nĩ megũtara mĩaka 36 kĩhiko-inĩ. Ũhoro ũcio Mwathani nĩ wa kũgocithia Mwathani, na nĩ wa gũtĩĩrwo Ngai, nĩ twagĩgũthaitha Mwathani gĩkeno kĩrĩa mena kĩo ngoro-inĩ ciao wĩtĩkĩre gũkĩona Ngai, na nĩgetha ũthiĩ na mbere kũmaharũrũkĩria gĩkeno kĩngĩ kĩingĩ mũno makĩria, na nĩ twahoya ithe witũ wa igũrũ atĩ ũthiĩ na mbere ũkĩmarathimaga na irathimo ciaku rĩrĩa megũthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩhiko kĩao, thĩinĩ wa ũreri wa ciana, thĩinĩ wa gũtwarithia mũciĩ wao na mbere, mawĩra-inĩ mothe marĩa ũmahete ona ma kanitha waku Ngai, twagũthaitha ũtũre ũmakinyagĩria wendo waku ona ũtugi waku, ũmarathimage na irathimo ciaku nyingĩ, ona ningĩ mĩaka mĩingĩ ũmake ũmongerere kũmongerera Ngai, na weka ũguo no tũrĩgũtĩaga na tũgagũkumia. Twahoya ithe witũ wa igũrũ atĩ ona mĩaka yao ũtũme makeona me hamwe marĩ akũrũ, nĩgetha magocithagie rĩtwa rĩaku na magũtĩage nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene. Twakĩambararia indo ici marehete cia gũkwĩra nĩ thank you, nĩgetha ũciamũkĩre na ũrathime na ũtũme mawĩra marĩa ikũruta matuĩke o magocithia rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Thengio Ngai nĩ thayũ na wendo waku, thengio Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ
ndakwambararia na ndagoca rĩtwa rĩaku. Thengio Ngai, thengio Ngai. Maya nĩ mahinda mega. Church warden, ũke ũtũnyite ũgeni, ũke ũtũnyite ũgeni kũndũ gũkũ tũrĩ, nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Mũrĩega kanitha. Wakwa nĩ mũhũthũ, ndĩmũnyiti ũgeni gũkũ nyũmba-inĩ ĩno ya St. John's. Mũke tũrathimwo twĩ hamwe, na Sunday nĩ mũgũkĩririkana nĩ ndamũririkanirie mathĩna marĩa ndĩrathiĩ through, koguo nĩ ngwĩciria nĩ mũhoire wiki ĩyo ĩthirĩte, na nĩgetha ũmũthĩ twakĩnyitwo kĩrĩa guoko nĩ ithe wa Wambui tũkĩmũnyitĩrĩre. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũrathimwo twĩ hamwe na tũgĩe na wiki njega, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũgĩe na thayũ wa meciria na ngoro, na Ngai atuĩke wa gũtũrathima na gũtũhingĩria wendo wa ngoro citũ. Karibuni sana. Kwĩna ageni ũmũthĩ arĩa tũtathomaga nao? Kindly nĩ tũrĩ, kũroneka ta gũtarĩ. Nĩ mũriganĩtie na mũgeni? Ndagagĩkorwo hihi ndoĩ nĩ mũgeni. Nĩ mũriganĩtie? Aya, asanteni sana. Nĩ harĩ mũgeni, kwaya tusaindieni. Twakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ mwĩ muto, tũkene hamwe ithuothe na tũrathimwo. Wĩigue wĩ kwanyu wĩke ũrĩa ũkwenda, na ũgĩthiĩ ũthiĩ na ngeithi citũ Jesũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩ gũtũrehera mũgeni kanitha witũ Jesũ. Ũrogocwo, ũrokumio, nĩ gũtũrehera mũgeni kanitha witũ. Thank you mũno. Nĩ ũgũthiĩ na ngeithi citũ, na korwo wĩ area ũgagĩthoma na ithuo na Sunday. Karibu sana. Ngai wa muoyo atuĩka wa kũmũrathima na akĩmũhe wiki njega o rĩngĩ. Asante. Church warden nĩ ũgitĩra gathangari, nĩũkamĩrĩire gathangari nĩgetha tũthiathiĩ. Ithe wa Mbui, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gathangari. Kindly ũka ũtũtongorie. Thank you. Mũgeni gĩtagwo Ng'ang'a wa Mbuthia, na ndakĩrũgama haha nĩ ũndũ wa gathangari. Twĩna harambĩ kana gwĩcokanĩrĩria mbeca cia matũũra. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gathangari, na tũkĩharĩirie gathangari through our chairman nĩ ngũkĩmwĩta. Tuoire slot ya mbere na chairman ndĩaiguire andũ a gathangari makĩnũguna atĩ nĩ moya slot ĩyo ya mbere. Twathi harĩa nĩ twebangire, tũtongoretio nĩ chairman wa gathangari, na nĩ twebangire ũndũ ũmũthĩ tũrũgamĩte haha. Nĩ twamomereirie andũ a gathangari twĩkĩmera twarĩ na ciumia ithatũ mwĩbange, na ũguo nĩguo andũ mekaga. Kũrĩa tene ti gũkoroka, na Mũgĩkũyũ nake agĩgĩtwĩra mwanjo mũru no wa itimũ. Ũguo nĩguo twerirwo nĩ chairman, na nĩguo tũrũgamĩte haha. Nĩ twakĩbangire na nĩkĩo rĩu tũkĩrũgamĩte twĩna ndĩkwĩgweta akinyĩrĩrwo, na tũtanamba gũkinya hau ndĩmwĩre ndĩkĩrĩ
chairman wa development kuria muhuro na ndiu kana muceraga kuu riu ni kurarika ona budi uria twinake urarikiriria na majeje no urakihaka rangi gwiciya koima rucio ni mande kana akorwo ni imite kundu kuria uria turakikuona na uria kuhana ni kundu gucenjetie na kaingi mwaturutithagia wira munene tukiuga kiane gitu na mutiri undu mureka mutungatiri arokire aracenjia face iyo yothe riu ungira mundu kiria ni gitu ni ekuga kweri tondu muri undu murekire mwina horu iria tugaga iria tuigaga ni itu ngwiciona acio mena nja moragia ni ao na njira iriku riu mungiingira kuu ni mukuona horu iyo ni njega na ni icenjetie riri uria twagikire ni ati through warira gikundi kia ciana nikio kiageire na harambe ya mbere tugicokaniriria mbeca icio tukiona ti njiganu ngirugama haha ngimwitia mbeca cia roofing ceiling ngirugama haha ngimwitia uhoro wa tiles ngirugama haha ngimwitia uhoro wa rangi na cia mabudi mbeca icio ciahota gukorwo ni ciganite kai tiganite na kuri andu magitwiriire tiles na hihi matire maratunengere mbeca irio cio uria twikaga ndikirugamireire ni ciatigara tugatwara mwaka uria ungi twinaguo mwaka twinaguo haha tukwambiriria ciarega kuigana tuingagira kanitha-ini tukongerera through kanitha ikoguo mathabu macio marianagira kuu njukire haha ni undu wa gathangari uria tugutwarithia tukwambirira na athuri a kanitha tucoke tuingire riu itura ritu twambate uguo okay chairman haha mwathani agocwo njĩtagwo Chaga wa Kabetu ndikwaria mũno tondũ nĩ mũthenya wa iruta ũmũthĩ nĩ mũkũririkana nĩgetha tũheo mũthenya ũyũ nĩ secret ballot twekire mũtungatĩri agĩkorwo na tũratathi haha namba ĩmwe namba igĩrĩ namba ithatũ nĩ ithuĩ twoire namba ĩmwe muonire andũ amwe nĩ manjĩrire atĩ ndoya atĩ nĩ ndathũkirie gĩthithi ndoya rĩrĩa ndonire nĩ ithuĩ no nĩ ndakĩreire ũhoro ũcio ngĩririkana Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ atĩ gathangari nĩwe ũkoragwo wĩkĩ we lead others athangĩ marũmagĩrĩra na to tũrahetwo ciumia ithatũ ũguo ithe wa Mbũia oiga tuoe mirioni ĩmwe no twerirwo nĩ mũtungatĩri to mwaka cioke ciothe kĩ ũmũthĩ atĩ mwaka ũgĩthira tũkorwo tũhingĩtie kĩ mirioni kwoguo harĩa tũkwambĩrĩria ũmũthĩ nĩ inyuĩ tũronereria nĩgetha na ithuĩ mũke o mweri itũra nĩ rĩũĩ rĩrĩa rĩgũka rĩu kwoguo twambĩrĩria rĩu tũkuga atĩrĩrĩ kũringana na mũtungatĩri nĩ atĩ andũ arĩa ene itũra tio manjagĩrĩria nĩ andũ arĩkũ arĩa angĩ andũ aya nĩ acio angĩ nĩ matũra mau mangĩ na ndĩmũteithie njuge atĩrĩrĩ itũra rĩa Gĩtuamba mwambĩrĩre mũke mũmatindĩke itũra rĩa Rũriĩ mũke na o andũ maigĩrwo kĩondo kĩao nĩ igũtarwo muoneke mwatindĩkana na cigana nĩgetha nao mũthenya wanyu ago nĩ mũkuoha onao makoha nĩ mwanyita ũhoro ũcio tondũ nĩ mũraririkana tũugire harĩa mũthia-inĩ Novemba yarĩka nĩ tũgatara kĩondo o andũ ciao no andũ nĩ magacokerio 5% ciao mathiĩ megangare ũrĩa mekwenda rĩu mwarega gũtindĩka aya wega nao noguo makarora hĩndĩ ĩyo meke atĩa kwoguo twambĩrĩrie na acio angĩ nĩguo chairman ngũgĩnaga nĩkĩo ndauga ngũteithie mũtikoe ndagĩka nyingĩ kwoguo tũkwanjia na njatha-inĩ andũ a njatha-inĩ please
Andå a njatha-inä please nä twateithio nä må tungatä tutirakĩ ithio rä o å kai andå a njatha-inä na nä mwakä igua å rä a må gwä ka nä guo tå geka. Andå a njatha-inä please ũcio nĩ maina ciringi 1,000 DK ngiri 10 sana ũcio nĩ 5,000 kuma kwĩ ndagĩtarĩ Mũngai sana nyakĩo witũ ciringi 1,000 and 1,000 sana warira witũ ciringi 1,000 sana matangĩkorwo nĩ marathamire mũtungatĩri witũ nake nĩ atũhe ciringi 2,000 sana arĩa nĩ gũthama mũrathamire andũ a Gĩtuamba njatha-inĩ ũyũ wa njatha-inĩ we arĩa marakĩhikire matigĩũke ira sawa sawa tũtigũkĩmũtindĩka twerwo ũguo nĩguo tũgagĩka rehe gĩkĩondo kĩu kĩngĩ nyina wa Maina please ciringi 500 asante sana iyo ti gũtara nĩ gũtwara nĩ mũgũcoka mũke tũgĩthiĩ kũrĩa Gĩtua wĩ wa njatha-inĩ asante sana Beni nĩ atũhe ciringi 300 asante sana no maroimia wĩ wa njatha-inĩ asante sana 200 asante sana nĩ tũgĩthiĩ Gĩtuamba haraka cia njatha-inĩ Gĩtuamba tafadhali Gĩtuamba ona tũngĩaga ageni tũkĩrĩ athoni kũu ũkai yes Bwana Ngarama 1,000 house 1,000 Kabuthia ciringi 1,000 Dan 1,000 wa Solo ciringi 1,000 Biuta ciringi 1,000 wa Owen ciringi 500 wa Saro ucio nĩ wa Thairũ wa ĩrĩ nĩ aruta ciringi 1,000 asante sana Sheri witũ asante sana andũ anga nĩ mariganĩire rĩu asante sana ũyũ nĩ Shirũ asante sana wa Kamau ũka please ũyũ nĩ wa kũrĩa gwaitũ ũyũ nĩ ta nĩ tata wa mũtumia asante sana wa Thaya asante sana nĩ ũguo Gĩtuamba kei tũkĩoe gũkũ Rũriĩ andũ a Rũriĩ please nawe 200 makĩre mathire okay andũ a Rũriĩ please ũcio nĩ Chris na ithe wa Ndũngĩ asante sana Chris asante sana wa Mwarĩri ndagwĩtĩte wa Maina hĩndĩ ĩyo ĩngĩ asante sana wa Kambo nĩ Kambo Kambo original asante sana Rũriĩ ũguo noguo tũgeka asanteni sana rĩu tũkĩingĩre gũkũ gwitũ overseas overseas yukai overseas nĩ manyihire na ndĩraigua mweri wa kenda nĩ wanyu ũyũ nĩ mũtumia wa mũrata wakwa wa kũrĩa Kĩhara wa Kĩhara please sana ciringi 200 ciao
Overseas kibara nĩ amarũgamĩrĩra ciringi ngiri igĩrĩ. Asante sana. Gwĩciria rĩu rĩ ithuĩ ũrĩa twekire rĩ strategy itũ rĩ to ihinda rĩu rĩarĩ ikuhĩ twarire andũ othe meyandĩkithie kĩrĩa mũndũ akona ũrĩa ũkũhota tũkĩhana tarĩ ithuĩ ageni na rĩu twĩ haha list-inĩ ndiũĩ maitũ waitotia 6,000 na nĩ arendaga kuongerera maitũ waitotia hũra irũhĩ akĩũkaga cia Wainaina. Amen. Thank you so much mama itotia wa Saimo. Jen Jenga wa Saimo nĩ 10,000. Nĩ ũgũthoma ciaku nĩ ũkũruta thutha. Mũthithi wa mwani through Mũirũrĩ ũcio nĩ akũrĩa Rũraya mũciĩ ikĩrĩ nĩ igũgĩũka Damaris Cheka Kabeto ciakwa 10 ici nĩ ciakwa ici 10 Cheka Kabeto. Damaris gũcia tũthiĩ ũguo tũmarĩkie atĩ Naswa gũkũ kahoro nĩ ngũgwĩtĩte Peter Ng'ang'a 5,000 nyina wa Kabeto. Naswa Peter Ng'ang'a Gridano Peter Ng'ang'a. Yo Gashuhe Joseph Gashuhe ũrĩa hau mũkera kaiga ibuthia Mohamed 5,000 Mr. Gashuhe Joe. Agnes Waithera Kung'u Moses Karanja Ũcio nĩ Mohamed 5,000. asante sana. Na ithe wa Boida twĩra ũcio nĩ brother yake mũnini. Idano asante sana. Huyo ni Karanja. Moses Karanja asante sana. Matthew Joroge Brumanire na Esther Moshe Naswa. Naswa Sigala. Natumana pay bill 5,000. Fai. Sigala. Nia tuweko 15 hati ya balance nitoge kaja na kore ya hede ya tulikiuma. Asante sana. Tuina Matthew Joroge. 5,000 Matthew Joroge nĩcio nĩ ba mũnyinyi. Na mũtumia wake Mary Joroge 5,000. Ono wa Moshe. Wa Moshe Asante sana. 2,000. Matthew Joroge musi mugure wa wawabu adikitoke wawabu asante sana. Nia tuweshiri kikiriye mwana magana matano asante sana. Dennis Keremi Margaret Wambui Jobie Mahaha Janet Jerry Wegoko Keremi na Mario ni mwihaki Janet Jerry nĩ 1,000.
Turai karoheni atwĩrĩire 500 nĩ ongerera ciringi 500 nĩ aturekirie mwasan sana Marion Mwehaki Marion Mwehaki ngiri 5 karoheni kaoro Jerry Wanjiru Jau mũrũmanĩrĩri na maitũ wa Kahoro maitũ wa Kahoro ngiri 3 mama wa Mbui cia maitũ wa Kahoro nĩ 5 ngiri 5 Francis Kinyanjui Ona maitũ wa Kariuki ngiri 2 thank you so much thank you Francis Kinyanjui no Wadongo Wadongo ngiri 1 Maina Kabeto Yo ne Jen Kiduku ngiri 2 Maina ngiri 10 wa Ken ngiri 3 uyu ni people ngiri 1 aya tiageni aya nĩ agũikĩrĩria nĩ arĩa maraikĩrĩria itũra Odo wa Buthia na nĩ witũ ngiri 1 Madam Buthia uyu nĩ ithe wa Wambui ngiri 1 na nyina wa Wambui akiuma haha koguo no gũikĩrĩria andũ agathangarire tũhingũrire rĩu rĩu ũrĩa ũtandĩkĩtwo Penina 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 ũyũ nĩ Kaigai ciringi ngiri 1 Penina Kamau number 36 Kaigai ngiri 1 ũcio nĩ Anita Penina Kamau Penina Kamau number 26 ngiri 2 nĩ ngiri 1 Gũcuma na Mĩrĩ Njoroge nĩ waneana asanteni sana anyway wakathangari nĩ twahingũra ithe wa Gaciri nĩ agwĩtĩtwo na ndoima hakuhĩ nĩ agũtaraga tũkuga ona Kashimiriri M-Pesa ciakwa nĩ 15 na cia mũtumia wakwa nĩ wa Gaciri nĩ 5,000 koguo ithe wa Gaciri aruta ciake 15,000 iria eranĩire na nyina wa Gaciri 5 koguo ciake nĩ 20 nĩ atũma na pay bill 5,000 ciothe yatigĩirwo nĩ mũtumia niĩ ndinatigĩrwo asante sana gathangari nĩ twathira rĩu ngwĩciria ũguo nĩguo gathangari tweka na ciumia 3 rĩu arĩa mwĩna thutha witũ mwĩna mũnyaka mũno rĩu tũka expect double or triple ũguo tweka ithuĩ twanjia inyuĩ mwĩkĩ mwĩ thutha Wagacuhi nĩ ongerera gathangari ngiri 1 okay na twĩna igongona rĩa Wagacuhi na nĩ wa gathangari kwoguo mũririkane kwoguo tũrĩ o hamwe nake maũndũ-inĩ mothe asanteni sana rĩu ũrĩa tweka ngugaga ithuĩ hau twoire kura nĩho hega mũriumaga nja tũkoima tũkaimbĩrĩria kĩara gitũ
mũkĩbanga ũhoro wa harambĩ. Koguo tũgũkinyia milioni mũrĩ o njĩra. Noguo mwagĩka, asanteni sana andũ a Gathangari na matũra maya mangĩ. Asanteni sana. Thank you. Siaku. Rekei tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ nĩ ũndũ wa hau atũkinyia, tũmenyithio maũndũ marĩa marĩ. Mwathani agocwo na ni mũrĩega na ni ndĩ mwega na nĩ ngũmenyithia maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, igakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma rũciũ kwa wa cool thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union tugathoma rũciũ thaa 8 o kũu kwa wa cool. Na chair lady nĩ aratũria tũtithie hanini thutha wa service. Tuna kimenyithia gĩa kuma County Assembly of Kiambu, ofisi ya Honorable Grace Higa MCA. Nĩ aratumenyithia cheki cia basari ciĩ tayari na nĩ ikoywo kana rĩothe macoketie fomu icio cia basari nĩ makoya checks muthenya wa rũciũ Monday mweri 8 kũrĩa Kibishiku Grounds kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ ngũcokera rĩngĩ arĩa othe macoketie forms cia basari, check nĩ ciumĩte na nĩ ikoywo rũciũ kũrĩa Kibishiku Grounds kwambĩrĩria thaa 2. Kimenyithia gĩkĩ kĩrehetwo nĩ Honorable Grace Higa MCA Kabete Ward. Kimenyithia gĩa gĩkuũ nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Johnson Gĩthia ya Higa, nĩ mwana wa George Higa Gĩthia na Honorable Grace Wanjirũ Higa kana wa Cool MCA wa Kabete Ward. Nĩ mũthuri wa Janet Muthoni. Nyũmba na arata nĩ maracemania Ndũrarua Shura hakuhĩ na ACK St Marks na mũciĩ kwa Gukawe Benson Guru Garama Gĩtuamba Mwĩmuto oro mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ wĩ kũrĩa PCA Kikuyu Hospital Mortuary na nĩ ũkahurũkio mũthenya wa Wednesday mweri 10 ũyũ wa 5 na ũkarutwo thaa 3 cia rũcinĩ. Service ya mathiko ĩgakorwo hau ACK St Marks Ndũrarua Grounds kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko macoke marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwa ithe hakuhĩ na cukuru wa Ndũrarua Primary. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwambĩrĩria thaa 8 handũ-inĩ ha family nĩ Mũngai wa Werũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Bashu Magua kana ithe wa Magua. Family na arata maracemania gwake mũciĩ opposite King'ero Police Station. Mũthenya wa mathiko nĩ Tuesday mweri 9 kanitha-inĩ wa St Luke's King'ero. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya thaa 8. Ngai wa muoya mũrathime mũkĩharĩria gũka. Handũ-inĩ ha family nĩ Edwin Mbashu. Mo nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Thank you nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria. Jeni tarũgama. Mũirĩtu ũcio nĩ mũmũĩ? Nĩ mũmwendete? Nĩ anahutia mĩtũrĩre yanyu? Rĩu ndĩrakĩenda kũmwĩra ũhoro wake. Ũka haha. Ũyũ tiga nĩ mũbicobũ ũraugire rĩ. Tũrona arĩ ona hinya mũingĩ mũno wa gũthiĩ na mbere.
na nĩ tũraria nake ngona ũyũ ona aritaya arĩ orĩndĩ gũtungata tondũ ũtungata wĩ ngoro. Ũtungata ndũrĩ gũkũ mwĩrĩ-inĩ tondũ tũtithiaga na mwĩrĩ, tũthiaga na hinya ũrĩa twetwo nĩ Ngai, tiguo ĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa Ngai anamũhe na akahutia mĩtũrĩre itũ, mũthenya ũrĩa tũkũmwĩkĩra farewell njega, ũthiĩte o ũgĩkuhagĩrĩria tondũ nĩ mweri 4 mweri wa kĩ? Wa gatandatũ. Ta njĩra ũcio mũrigainie nĩ mweri 4 wa gatandatũ. Mweri 4 wa gatandatũ ndũgeterere kandi ĩngĩ, kandi nĩ niĩ ndĩrakwĩra. Na kandi nĩyo rĩu njĩkĩrĩte harĩa thĩinĩ wa screen, tondũ ndĩramwĩrire niĩ ndikũmũhe, ndinakena mũno. Nĩ mũrona hena gathĩna? Nĩ mũrakona i? Tũtige kwanĩrĩra i? Tondũ kwaya makoragwo maiyũrĩte harĩa, rĩu ngugĩte tũtikanĩrĩre na ndanĩrĩra. Aingĩ ona tũtiũĩ nĩ kũ marĩ. Mũthenya ũcio ta njĩra ũcio mũrigainie ndũkanehe mĩhang'o mũthenya ũcio. Mũthenya ũcio nĩ ithuothe tũke na ageni aitũ na arata. Mũthenya ũcio tũke twĩre tũhorohie ngoro ya Jeni nĩgetha rĩu ona aritaya twaigua nĩ tũrabatara mahoya agatũhoera. Githĩ tiguo ĩ? Koguo Ngai atũteithie twĩharĩrie ũhoro wa mũthenya ũcio. Nĩ ngwenda ona nĩ maranjũririe na marandindĩkĩrĩria ũhoro ũkoniĩ macakaya, tondũ twagayanire ũrĩa tũrĩthiaga macakaya, twaheire mũthenya wa gwĩka practice yao nĩgetha mahote kũina wega nyĩmbo. Wire that rĩuga nĩ ngũmacenjanĩria na ngũmacenjanĩria mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa athuri a kanitha, tondũ athuri a kanitha rĩu acio nĩ akũingĩra kũrĩa guothe kwĩna gaps. Koguo mũthenya wa Friday nĩguo ũrĩkoragwo mũthenya wa kwaya wa gũthiĩ macakaya. Makabanga macakaya, makabanga mũhunjia na makabanga mũtongoria. Koguo rĩu nĩ ndagarũrania. So Monday nĩ athuri a kanitha, Monday nĩ athuri men kama, Tuesday PCC members, Wednesday nĩ atumia Mothers Union, maka make sure nĩ mabanga gĩthomo kĩa hwaĩ-inĩ. Thursday nĩ itũra zone ĩkabanga. Friday rĩu nĩ kwaya. Saturday nĩ leaders, nayo Sunday nĩ mũtungatĩri. Koguo ũhoro ũcio githĩ ti mwega? Thank you so much. Rĩu kahinda gaka ngwendaga tũine rwĩmbo nĩgetha tũgĩe na mahunjio, no nĩ tũrĩ o zone nĩ ĩrĩ mũthenya wao wa kũina. Ũmũthĩ nĩ zone ĩrĩkũ ĩbatarĩte kũina? Nĩ Gĩtuamba kĩũkĩrei nĩgetha mũine rwĩmbo rwa gũkaribisha mahunjio na mũine rwega biũ. Ũkĩrai Gĩtuamba.
nĩ ũndũ wa mũgeni tondũ nĩ njiguire twĩna mũgeni ũmũthĩ nĩ ngũgweta rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wairimu wa Njoroge na Jesũ nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ũngĩkorwo ũgĩthiĩ na njĩra woete njĩra ũgĩthiĩ ũrũmĩrĩire njĩra ĩyo ũcoke ũkinye handũ wone njĩra ĩyo woire ti njĩra ĩrĩa njega, wone njĩra ĩyo nĩ ĩgũgũte, wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Wagĩrĩirwo ũhũndũke ũgarũrĩre woe njĩra ĩngĩ. Koguo nĩ ũhũndũke ũcoke ũthiĩ woe njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiugo gĩakwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, garũrĩra. Ta njĩra ũcio mũrigainie, garũrĩra. Ũgarũrĩre. Tũthomeirwo kuma kwĩ atũmwo 3 mũhari wa 1 nginya wa 10. Na twathomerwo tuona andũ me hau erĩ marathiĩ kũhoya ithaa rĩa thaa 9. Na ithaa rĩu nĩ mathiaga kũhoya o hĩndĩ thaa 9 o mũthenya, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugire ithaa rĩa kũhoya rĩakinya nĩguo marathiĩ. Na makinya harĩa nĩ makoraga kĩonje gĩakoragwo hau kĩhingo-inĩ kĩretwo kĩhingo gĩthaka. Na mũthenya ũyũ ũmwe andũ aya nĩ magarũrĩire kuma kwĩ mũtugo wao wa kawaida, tondũ nĩ ngwĩciria hihi mokaga rĩmwe makerora makona mena kĩndũ magoka magaikia mageka atĩa magathiĩ. Rĩrĩ rĩngĩ makauga makaria maũndũ o magĩthiaga na makerorera kĩonje kĩ hau makehĩtũkĩra. No mũthenya ũyũ nĩ magarũrĩire, makiuma mũtugo-inĩ ũcio wao wa kũhĩtũkaga kũingĩraga kũhoya, ningĩ makauma magatiga kĩonje o hau. Mũthenya ũyũ makinyire hau makĩgarũrũkĩra kĩonje magĩkĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ betha na thahabu tũthirĩ, ũkĩra wĩke atĩa wĩtware. Na nĩguo ndĩreciria ngona hihi to ũkorwo na ithuĩ nĩ twahana ta Petro na Johana, o hĩndĩ tũgoka tũkauma ithaa rĩakinya Sunday yakinya tũgathiĩ. No ũcio no mũtugo tũkoragwo thĩinĩ waguo. Hihi mũtugo ũcio nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre itũ? Hihi ona kĩrĩa tũgĩraga gũkũ nĩ kĩrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ? Tondũ andũ aya makinyirie handũ wĩtĩkio ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo matiaũrutithĩtie wĩra. Ona kũhĩtũka mahĩtũkaga magathiĩ kũhoya magacoka makauma. It was a kawaida. No mũthenya ũcio makĩgarũrĩra makĩrorera kĩonje kĩu na makiuga gĩkĩ tũtigũtũra haha, na magĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ũkĩra wĩke atĩa wĩtware. Andũ aya ona ngwĩciria nĩ magarũrĩire maũndũ maingĩ mũno, tondũ ndamarora gũtũra mathiaga kũhoya o thaa 9 o mũthenya magathiĩ kũhoya ndĩciria mathiaga kũhoya hihi Ngai amarathime mĩtũrĩre yao, magathiĩ kũhoya Ngai amarathime project ciao ithiĩ na mbere, hihi he ngari marenda kũgũra nĩ marenda, hihi na tondũ matihingĩirio kana hihi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩkĩ na kĩrĩa kĩngĩ, no marathiĩ kũhoya. Gũtirĩ hĩndĩ yakinyĩria handũ makaigua nĩ maiganĩrire.
Na koguo ndamarora o nao marĩ as poor as this poor beggar. He ũndũ ũmwe matamenyete atĩ thĩinĩ wao kwĩna kĩheo kĩnene mũno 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 kĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na mũthenya ũyũ rĩ, nĩguo magarũrũkire makĩona atĩrĩrĩ, in us there is something, na in us no kuume ciugo ingĩka maũndũ manene. Na kwoguo makĩaria ciugo cia bata mũno iria ciacenjirie mũtũrĩre wa kĩonje kĩu gĩaikarĩte hau. Ndĩreciria rĩrĩa rĩothe mathiaga hihi ona nĩmeranaga rĩmwe ta ũrĩa twĩranaga, makerana kĩonje gĩkĩ ona andũ ao rĩ, andũ ao nĩmaikarĩte wega no mahote kũroraga kĩonje gĩkĩ ta mĩthenya ĩrĩa marega kũhotha kĩndũ. Ona rĩmwe nĩmekũmũrora mauge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na to ũkorwo na tiwe ũrĩaga mbeca iria tũmũhothagĩra. Ũyũ rĩ to ũkorwo he andũ mamũrehage haha nĩo mabaindikaga na kĩonje kĩrĩkũ gĩkĩ. Ona rĩngĩ to ũkorwo nĩmeranaga atĩrĩrĩ, makerana kĩonje rĩ, ona mbeca iria tũmũheaga rĩ, ahothagĩrwo haha to ũkorwo athiaga kũnyua, ona aikarĩte ũũ rĩ, to ũkorwo ndarĩaga athiaga gwĩka atĩa? Na toguo twaragia. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ garũrĩra maũndũ marĩa waragia, tondũ thĩinĩ waku no kuume ciugo cia bata mũno. You can prophesy to your life. Na no warie ciugo cia gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩa angĩ. Ona to gũkorwo we nĩwe Bible ya gũthomwo nĩ arĩa angĩ, metagĩrĩra warie ciugo cia gũtũma mĩtũrĩre yao ĩcoke muoyo. Na kwoguo ndĩrenda kuga ũgarũrĩre kuma kwĩ ũrĩa waragia mũthenya wa ũmũthĩ, wanjie kwaria maũndũ mangĩrehe muoyo. Bwana asifiwe. Ona andũ aya rĩ, he mentality twagĩrĩirwo kũgarũrĩra, na andũ aya onao nĩ kũgarũrĩra magarũrĩire. Tondũ wa rĩrĩ, ndeto ĩno marauga fedha na thahabu tũtirĩ. Ngĩriguo atĩrĩrĩ, andũ aya Petro na Johana rĩ, to nginya nĩo marĩ athuri a kanitha kũrĩa kĩrĩa hekarũ-inĩ, githĩ tiguo? Nĩ ũreciria marĩ andũ ahũthũ o ũguo? Magaga mbeca nĩkĩ? Na mũhothi nĩ wahothagwo. Judas agĩkuĩte hĩndĩ ĩno. Hĩndĩ ĩno nĩ akuĩte already. Ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa tũmwo. Kwoguo rĩ, andũ aya nao marĩ na mentality atĩ ndirĩ hĩndĩ ciothe nĩ twaragia tuti. Na ndiũĩ kana rĩmwe ona nĩ gwĩ prophesy-ra tũkoragwo tũgĩ prophesy-ra. Na nĩ ũndũ wa kugaga hĩndĩ ciothe tũtirĩ rĩ, ndingĩhota rĩ. No, there is power in spoken words. Mũthuri wa kanitha na ona mbeca iria ihothagwo nĩ cia gũtũma andũ arĩa mena kaĩ Jesũ okire nĩkĩ, githĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena thĩna, githĩ tiguo ĩ? Rĩu harĩa marauga betha na thahabu tũti, tondũ kĩrĩa kiuma kanua-inĩ ka mũndũ kĩrĩa aragia kĩ ngoro thĩinĩ nĩkĩo kiumaga. Na maita maingĩ nĩ twĩkoraga ona ithuĩ ũguo atĩ ndingĩhota. Ona wero no wambĩrĩrie biacara fulani ũkauga atĩ ndingĩhota. Na tondũ ugaga hĩndĩ ciothe ndũngĩhota rĩ, kwoguo ciugo icio ikaruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ta njĩra ũcio mũrigainie garũrĩra. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ ũgarũrĩre ũrĩa waragia. Ũgarũrĩre ciana ciaku ũrĩa ũcitruitaga. Ona ciugo iria waragia igũrũ rĩgiĩ ciana ciaku. Ũgarũrĩre. Ona ũrĩa ũhandũraga ciana cia tũhĩĩ. Ciana cia tũirĩtu nĩ ithire.
uri uhanduraga angiko mwana wa muiritu waku umutwaraga nginya cukuru ugatiga ni akinya, ona wakahe mutwarage ugatiga ni ekatia ni akinya. Na angiko wakairitu uthiaga kumuona visiting yothe no nginya uthie, ona no riu thuko ici maramita no marathie mugathie cukuru mugatinda mukirwo horo wacio clinic, ona wakahe wiki atia uthie. Niĩ ndĩronire mwana wa kahĩ rĩu ona nĩwe agĩrĩirwo kũhandũrwo mũno mũno makĩria. Ihinda rĩrĩ ũraigua ũhoro wa homosexuality, rĩu mwana wa kahĩ nĩwe wagĩrĩirwo kũrorwo mũno. Ta njĩra ũcio mũrigainie garũrĩra. Ona niĩ nĩ ndĩreĩrire ngĩbanga kiugo gĩkĩ hwaĩ, to njĩrĩga kũgũra tablet ya ciana ya gũthaka. Ngiuga nĩ marĩcĩaga marĩ erĩ nĩ mahatha. No rĩu kairĩtu gathire, they are very possessive. Agĩthiĩ agĩpossess na agĩtua nĩ yake, nĩ yake, nĩ yake. Na nginya ũmũthĩ ũyũ ngwĩcia na mĩaka ta ĩrĩ ũguo ndirĩ ndagũrĩra kahĩ. Na ndiũĩ kana ngũthiĩ ngũgerera nduka. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩrengaga mĩena yothe. Ta njĩra ũcio njĩke atĩa? Nawe wĩke atĩa? Ũgarũrĩre. Kĩonje gĩkĩ nakĩo rĩ, rĩrĩa kĩerirwo betha na thahabu tũtirĩ, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩra wĩtware. Nĩ ũyũ onakĩo kĩarorire andũ acio gĩkĩrigwo aya kaĩ matarona ũrĩa hana, kaĩ matara, ngwĩciria nĩ kĩerorire magũrũ nĩgetha kĩmonie kamũtararora magũrũ maku kamũtarona ũrĩa mahana, tondũ gĩtirĩ rĩndĩ kũgarũrĩra mũtũrĩre wake wa gũtinda harĩa gĩgĩka atĩa. Na nĩkĩo ũrona Petro na Johana mathiĩ magakĩnyita guoko gĩkarũgamio. Ta nyita ũcio mũrigainie nake guoko tũmwĩre rũgama. Ona rĩu nĩ ndĩrona harĩ o matarera ũcio ũngĩ, tondũ no mararigwo atĩrĩ ndarũgama atĩa. Kamũtungatĩri ataramenya niĩ mũcara ũrĩa ndĩhagwo nĩ kanini. Kaĩ ataramenya ciana ciakwa harĩa ikinyĩte gũtingĩhotekeka. Atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ oya kĩbarĩ gĩaku wĩke atĩa? Wĩtware. No nginya ũgarũrĩre kuma kwĩ mentality ya atĩ ndingĩhota. Ona ũgarũrĩre kuma kwĩ mentality ya guoya atĩ ndũngĩanjia kaũndũ nĩ tondũ wĩna kĩ? Wĩna guoya. Ngai agũteithie mũno. Ona ũgarũrĩre kuma kwĩ mũtũrĩre wa mehia. Tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũyũ rĩrĩa Jesũ acokire agĩcemania nake kanitha-inĩ, mũndũ ũrĩa warĩ harĩa gathima-inĩ ga Siloamu, rĩrĩa Jesũ amwĩrire oya kĩbarĩ wĩtware, acoka acemania nake kũrĩa hekarũ, amwĩrire na ndũgacoke kwĩia kana wone mathĩna mangĩ makĩrĩte macio. Kwoguo mũtũrĩre wa mehia no ũtũme twĩkore twĩ handũ hairũ. Njĩra ũcio mũrigainie garũrĩra. Ona ũgarũrĩre kuma kwĩ mang'ũrĩ, marakara, ona kwaga kũrekanĩra. He andũ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ ũcio no rĩu rĩ kũmũrekera no ndĩmũrekere, no kũriganĩrwo ningĩriganĩrwo. Kwoguo wamuona ũiraga ngoro, gakinya ngoro kaigua terenda kuma. Njĩra ũcio mũrigainie garũrĩra. Kuwa mpole wa mambo. Garũrĩra ũkarekagĩra kĩ? Andũ arĩa angĩ. Garũrĩra. Ona rĩu ningĩ no ngũkwĩra ũndũ ũyũ kĩama gĩkĩ gĩa mũndũ ũyũ gũtembea rĩ kĩahapenire ithaa rĩa mahoya, tondũ ithaa rĩu rĩa thaa kenda rĩarĩ ithaa rĩrĩa rĩarĩ rĩa kũho na kĩama Ngai no aringe ithaa o rĩothe. Ona rĩrĩ ũmakĩte ũguo ũkĩrigũkaga no kũhotekeke, Ngai witũ no aringe kĩama
muthenya wothe ithao riothe mwaka wothe. Koguo ni wega gukoragwo wi mundu wa mahoya onawe, tondu riria urahoya kiama no kiringike. Bwana asifiwe. Amwe ona mahoya matihoyaga makirite sentence igana. He my cousin wihoe turigite guthie mucii twina gathering turari nayo tukimwira ahoithie riria twamwirire ahoithie o thaa icio arathie kwambiriria mahoya ri noguo twaiguire auga amen. Koguo ona sentence imwe ya mahoya ndiathirire. Tanjirira ucio murigainie garurira twika mundu wa kuhoyaga. Ono garurire kwaga guthomaga kiugo kia Ngai. No garurire tanjukiriria ucio uracunga hau. Ugarurire gucunga kanitha. Ndinauga no tigai kurora. Ngukoretwo ndauga ugarurire uthomage kiugo kia Ngai. Utige gukorwo he kumwe nie na ni ndiendete guthie pastor ndithiana Bible ndikuaga. Nyendaga ngoka ngetia yaku iria we uthomaga no imwe icaragio Ngai na yoneka tondu ona ndiri athomwo na nikio urona atiriri twina etikia ingi muno thiini wa bururi. Ithe matiugaga ni 80% of Christians in Kenya they are of the population ni Christians. Niguo maugaga. No ni etikia ingi irimu. Matihana etikia ria Berea. A Berea ri mahunjirio ri macokaga mainuka magathoma haria mekuhunjirio nigetha mone kana uguo mahunjirio niguo kwandikitwo kana niguo hagirirwo ni gutaurwo. No riu ri tondu tutiri na etikia acio a Berea ri etikia aria twinao ni irimu nikio turahenio. Twahenio ri turitinda tukiuga atiriri mapasta mariu ithe tiguo muratinda mukiuga pastor ni mathukite ni macambithia kanitha ni macambithia tondu riu amwe mecero. No ni ndirauga atiriri twagiriirwo handu ha kuga pastor twagiriirwo kuga irimu tondu we urahenio niki tanjuri ucio murigaine we niki kiratuma witikire kuhenio we urahenio niki ati tondu ni wona mundu haria TV ne na guku kanitha ona tungitinda tukimwita tondu wona space iria iguku kinya kuri iguru no kuria murahenio gukorwo kuyurite o githĩ tiguo na hindi yo nginya mugunda ni wikire atia ni wendirie ngari yaku ni wendirie na wakuwa muthuri na ciana mwathie tumwathie kuona u no mundu uria uramwira mukone Jesu we ari oho ndari arathi kuona Jesu no inyo ni murathi kwa ta Jesu murigaine garurira thengio karira ucio murigani garurira tondu mubunjia uria wa haria Caravation-ini ri ngurani yake na nie kaririku mwendaga o kuria murathi kwira mbingu yako imefungwa imefungika mbingu yako limana ona ni no hote gwika guo by the way ndika niguo gucoka gwika uria Grace tuthie twirute rabashikara na hende okaurwo ruhepua no gakinywo ngingo na kuguru hindi ukerwa ngoro ni ukitaka mbingu yako ifunguke sasa
ngiri 30 hĩndĩ ĩyo ng'ombe yaku rĩ ũkendia nĩgetha igũrũ rĩaku rĩke atĩa rĩhingũke. Irimũ garũrĩra, no nginya wĩke atĩa ũgarũrĩre, utige kũhenio. Thoma kiugo kĩa Ngai. Ona Anania na Safira rĩ mendirie wothe, mendirie mũgũnda wothe aca. Na rĩu thaa ici tũtikwendia mũgũnda tũtware kanitha, hĩndĩ ĩyo nĩguo mekaga. No rĩu rĩ Kristo nĩ eheanire, akĩheana wothe, akĩheana nginya muoyo wake. Rĩu ndũrabatara gũthiĩ kũgũra ũhonokio, nĩ ũrabatara kũgũra aca, nĩ wa burĩ. Kĩrĩa kanitha ĩrabatara nĩ mũhothi na thanksgiving yaku na taithi, nĩcio ciĩrĩtwo thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na mũhothi wa kwĩyendera. Rĩu ici ingĩ mũrero no nginya wendie mũgũnda rĩ na ũtware taitũ rĩ, ũretĩkĩra kũhenio nĩkĩ? Garũrĩra. Bwana asifiwe. Ningĩ rĩ we ũrerwo no ũhoe thikũ 40. Ndĩramwĩra tondũ ndũĩ no inyuĩ mũgũcoka mũthiĩ TV-inĩ mũthiĩ mwĩrwo thikũ 40 rĩ nĩ ha thĩinĩ wa Bible tũrĩ tuona mũndũ wanahoya thikũ 40? No, ithe to Jesu. Na Jesu githĩ ndarĩ Ngai? We wĩ Ngai na mũndũ? We ndũrĩ Ngai, we wĩ mũndũ. Thikũ iria wagĩrĩirwo nĩ kũhoya wĩimĩte ũtakũnyua nginya maĩ nĩ 3, nĩcio tuonete thĩinĩ wa Bible only. Nona icio rĩ kũngĩkorwo ndũrĩ wahoya ĩmwe ĩgathira, ndũkathiĩ ũtengereire thikũ 3, nĩ ũgũkua, nĩ ũgũkua. Ũkone kĩ? Ũkone Jesu. Kwoguo no nginya nawe ũkorwo na ũgĩ, ti kũhenio nĩ mũndũ. Na tondũ mathaa nĩ mathira nĩ ndarĩkia. Ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, ũkĩra rĩu wĩtware, oya kĩbarĩ wĩtware. Ngai tũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa gĩathĩ tũine rwĩmbo 394 gucagia Jesu, gucia mũno. 394 gucagia Jesu. Gucagia Jesu, gucia mũno, nĩ ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwĩhia ndĩithagio, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, ndigage kwĩhia nduĩke tawe, heaga irio cia ngoro-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya, nawe ũndeithagie gũkwĩra atĩ nĩcio njega gũkĩra cia thĩ.
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we Mwathani, na ici tũrutĩte ũmũthĩ, imwe nĩ fundraising, imwe nĩ mĩhothi, imwe nĩ taithi, imwe nĩ ngatho, ingĩ Mwathani citonyete thĩinĩ wa pay bill, ona imwe iraingĩrire during the week. Mwathani ciothe tũrutĩte nĩ ũndũ wa gũkwenda, na nĩ twahoya ũcirathime na ũcitherie nĩ ũndũ wa wĩra waku, na ũthiĩ na mbere gũtũrathimĩra mawĩra maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũikare ithĩ. Na rĩu inyuĩ arĩa mwendetwo nĩ Ngai, nĩ kũmũhoera atĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe amũiguagĩre tha, Ngai ũcio amũrathimage na irathimo ciake cia igũrũ, ningĩ Ngai ũcio amũrekagĩre mehia manyu mothe, Ngai ũcio amũiyũragie thayũ na amũiyũragie gĩkeno gĩake, na rĩrĩa rĩothe mũkũmũtungatĩra Ngai ũcio amũtheragie na amũkagĩre magongona manyu mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩgetha akuĩre mũtĩ igũrũ atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũrio nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire nacio nĩ mũgate na ndibei, o tũrĩa mũhonokia witũ Jesũ Kristo atwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, na nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime, onayo thakame yake ndathime, ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate, arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga, akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe, tondũ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera akĩmera nyuanĩrai gĩkĩ ona ĩno, tondũ nĩyo thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Nyuanagĩrai o hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. na korwo ndĩna mehia manene mũno
rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ, tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtware mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũthaitha mũno ũtũteithie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ. Hĩndĩ ĩno tũkũhoya ũtũrũngĩrĩrie njĩra-inĩ ciaku, ithuĩ ndungata ciaku, nĩguo tũkona ũhonokio ũrĩa ũtagathira. Twĩ muoyo-inĩ ũyũ Mwathani witũ wĩ Ngariũkũ, twahoya tũgitagĩrwo nĩ gĩteithio gĩaku, na ũtũtwarage kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ona kwĩ maĩ mena ũhurũko. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai, ũtũnyamarũre kuma mĩnyamaro-inĩ ya thĩ ĩno, na makĩria tũkahoya maũndũ marĩa twĩ namo matũritũhĩire Ngai, tũhingĩrie o mũndũ. Ihoya rĩrĩa mũndũ enarĩo ngoro-inĩ yake, Mwathani twakũhoya ũtũhingĩrie. Ningĩ Mwathani, kũrĩ na amwe aitũ mena kĩeha acio makuĩrĩirwo, nĩ twamahoera Ngai ũhoreri waku, ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ. Ona kwĩna angĩ Mwathani marwarĩte, ona ũmwe witũ Mwathani wa gĩkundi kĩa rũhonge rwa athuri, ũcio Mwathani wagĩire na mũtino na kũgũrũ gwake rĩu gũgakorwo kuohetwo ihiga. Mwathani twahoya ũmũcokerie ũgima wake wothe wa mwĩrĩ. Aikarĩte hau Mwathani harĩa arĩ, ũmũhutie na ũtũme ũrigiti wothe ũrĩa araheo ũtuĩke wa gũkinyanĩra. Ona arĩa aitũ Mwathani marwarĩte, me mĩciĩ kana ona amwe twĩ gũkũ kanitha-inĩ, ona amwe me mathibitarĩ, Mwathani twahoya wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha, kũmahonia, kũmehereria ruo rwothe rwa mwĩrĩ. Nĩ twagũthaitha mũno Ngai, ũtũtongorie na tha ciaku. Na rĩu ningĩ Ngai, nĩ twagũthaitha mũno nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ witũ, tũkahoya ũcere kuo Ngai, ũcere kuo na wathane, cera kuo Ngai, ũtwehererie maũndũ marĩa mothe maritũ na mamwe me magigi tũraigua bũrũri-inĩ. Mwathani twakũhoya ũtwehererie mo. Arĩa aitũ Mwathani mohetwo nĩ ngoma kĩoho-inĩ kĩa Saitani kĩa njohi, twagũthaitha Mwathani mohore Ngai, athuri aitũ, atumia aitũ amwe, ona ciana citũ, twagũthaitha arĩa othe mohetwo kĩoho kĩa njohi na ndawa cia kũrebia, Mwathani twakũhoya tuohorere o Ngai. Na nĩ twagũthaitha mũno Ngai, ona ũru ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wa bũrũri, wa gũkorwo kwĩna andũ aingĩ mũno arutani a maheni, na makahĩngĩca kiugo gĩaku, na makahĩngĩca andũ aingĩ, na amwe magakua, ona tũtiũĩ nĩ angĩ aigana me thĩinĩ wa ndini icio cia maheni. Mwathani tũrokĩrĩra ũhoi wa ngoma wa mĩhianano, na morutani mau mahĩngĩcanu mothe nĩ twamokĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na nĩ twahoya Mwathani tũhatũre kuma hatĩka-inĩ cia mũcukani. Tukiumagara Jehova Ngai, twaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, nĩgetha ũtũrathimĩre mo. Marĩa mothe tũrutaga, twahoya tuone umithio, twahoya tuone gĩkeno, twahoya tũgĩe na thayũ. Na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrũgamei nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Tutamkĩrĩte kĩrathimo, nĩ twa itũra rĩu rĩa Njatha-inĩ, nĩ Gathangari, nĩ mahota kuona 171,000. Tũmahũrĩre rũhĩ rwega mũno. Thank you. Ngai atũrathime. Rekei twoe moko maitũ na igũrũ nĩgetha
twamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai. Ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwene hinya wothe, nĩgetha rĩu amũtongorie mũkiumagara. Ngai ũcio amũhe thayũ ũrĩa ũtangĩmenyekana ũrĩa ũtariĩ thĩinĩ wa mĩciĩ yanyu. Ngai ũcio amũtugage na ũtugi wake wa igũrũ rĩrĩa mũgũthiĩ mawĩra manyu marĩa mũrutaga, na nĩgetha muonage gĩkeno kuo ona muonage umithio. Ngai ũcio amũrathimĩre mawĩra manyu ma mabiacara, ona arathime arĩa othe mena manyũmba ma gũkomborithia, nĩgetha akombori acio nao matuĩke arathime na monage indo mbeca cia kũrĩha hĩndĩ ciothe. Twagũthaitha mũno Mwathani wĩtĩkĩre kũharũrũkĩra ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, o mũndũ ena ibataro rĩake ngũrani ngũrani. Arĩa mena mabiacara Mwathani matũmĩre agũri, arĩa Mwathani marathiĩ mawĩra ma obici marathimĩre mawĩra mau, arĩa Mwathani mandĩkanĩte Mwathani twagũthaitha nĩgetha onao magĩtuĩkage athani ega. Na nĩ twagũthaitha mũno onao mathĩkagĩrwo, aya nao Mwathani meyandĩkĩte mawĩra mao, amwe nĩ mavetinarĩ kana nĩ mandagĩtarĩ. Mwathani o mũndũ mũrathimĩre services ciake iria aheanaga, twĩna kĩrathimo gĩaku. Na nĩ twagũthaitha atĩ tũgĩũka haha mũthenya ũngĩ tũke twĩna rwĩmbo rwa gũkena ona rwĩmbo rwa kũgoca. Ningĩ Ngai ona nĩ tũkũrathimithia arĩa hitũ me thĩinĩ wa mabũrũri ma nja. Koguo othe mũrĩ mũramũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai, Ngai ũcio aromũtambũrũkĩria tha ciake ona ũtugi wake, nĩgetha mawĩra marĩa mothe mũrutaga onamo magĩage na umithio. Ona nĩ twahoera timu ĩrĩa ĩtũmaga arĩa othe me kũrĩa nja magĩe na gũkinyĩrwo nĩ ibada. We pray for this team, Lord. Twagũthaitha ũrathime IT team ya kanitha ũyũ, ũmaheage hinya wa mwĩrĩ, ũmaheage thayũ, ũmaheage gĩkeno, marathimagĩre maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere gwĩka. Twagũthaitha mũno tũkiuma haha Ngai tũthiĩ twamũkĩrĩte hinya, na nĩgetha tũgĩthiĩ kũu twathiĩ, tondũ nĩkuo ũtungata ũrĩ. Ũtungata ndũrĩ gũkũ, gũkũ tũkaga kwamũkĩra hinya nĩgetha tũgatungate. Ngai tũtongorie na tha ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩthiĩ rĩu na hinya wa Ngai na mũkatungatĩre Ngai ũcio. Amen. God bless you. He ngatho icoketio. Ngatho ici ciumĩte gwĩ ya mũirũrĩ wa Mwanu, magatucokeria nĩ ũndũ ũrĩa tũranyitanĩire nake, magacokeria mũtungatĩri first and foremost nĩ ũndũ ũrĩa ũramanyitĩrĩire mũtungatĩri. Tugacoka na ithuĩ Akristiano nĩ matũcokeirie ngatho icio, na iforwardĩtwo nĩ Joyfrey Mũthithi. Makoiga Ngai witũ amũrathime na mwĩkage wega, na mahinda marĩa mũrĩbataraga rĩ, Ngai ũcio akamwĩtĩka. Mũgacoka nake mũtongoria wa njatha-inĩ akoiga atĩrĩ, atĩ mwĩtĩkĩre gũtithia hanini nĩgetha matikanahotwo nĩ ithe mũtiakĩmenya nĩ atĩa ndoiga. Tũcoke tume na rwĩmbo 452 nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Nĩ ũhoro mwega na